Nĩ aikari kuma itũra-inĩ rĩa YMCA gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru irathĩro maihũrĩtwo nĩ marakara na kĩmako thutha wa gũkũrana ũmwe wao akoretwo agĩikara na kĩimba nyũmba-inĩ gwake kwa ihinda rĩa ciumia 3. David Kinyanjui na mũtumia wake mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wao gũteithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa uma na morũrũ maingĩ. Boniface Mũngai ũrĩa nĩ mũriũ wa Rose Wahu augĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 mamawe akoretwo akĩmũhenia ciĩgiĩ nyina, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mohe thabarĩ kuma Gatũndũ o nginyagia Naikuru nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩraria kĩngĩ, na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ mwĩrĩ wa nyina ũrarĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa mamawe na mũtumia wake maraikaraga ũbuthĩte. Rĩu ira he mũndũ ũratũkunyĩire aratwĩra atĩ cousin ya mũndũ ng'ania wĩ kũu Naikuru ndĩrona ta ahurũkĩte. Rĩu ithuĩ twahũrĩrwo thimũ tũrona nĩ my mom tondũ gũtikĩrĩ cousin ĩngĩ. Rĩu tũrahũra thimũ tũrahũrĩra mayanĩkwo ningĩ aratwĩra atĩ my mom cawa mũndũ ũcio ũrahũra thimũ akaiga atĩ nĩ mũkuũ ndarĩ na mũtwe ũmwe nĩ mũgũrũku. Mũngai augĩte mamawe Kinyanjui nĩwe wamoririe metĩkĩre mami wao aikare na mũrũ wa nyina kwa ihinda, ũndũ ũrĩa metĩkĩrire ĩndĩ macũngĩrĩro nĩ ũhoro wa kũmũkora arĩ kĩimba. Agĩtwĩra karibu twaingĩra ithuothe nyũmba, era mũtumia wake hoya, mũtumia wake ahoya acoka aiga atĩ mwĩrĩ ũyũ mũkuũ Ngai nĩ ekũruta wĩra nĩ ekũriũka. Twamaka twarigwo nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ, nĩguo rĩu mayanĩkwo aigire hungũrai mũrango ũcio Wahu hau. Twahungũra mũrango ũcio twamba twatũngwo nĩ mũrukĩ, twathiĩ harĩa twakora ahumbĩrĩtwo. Rĩrĩa tũhumbũririe mwĩrĩ ũguo no kuga tugire ndona my mom mũtwe nĩ skeleton, koguo mũndũ ti hĩndĩ ahurwo. Aikari mwena ũyũ makuruhanĩtie aya erĩ gũkorwo marĩ a ndini ya gũthomithania morutani mogomu, kuona maratũrĩte maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ Wahu nĩ ekũriũka. Sisi maneighbors hatukuwa tunamjua, watu wa kwao hawakukuwa wanamjua, hatujui wametoana wapi, lakini hawa mabibi wengine tunawajuana kabisa. Twakora my mom twakora mũkuũ na mũtumia ũyũ ahũrwo nĩ raia haha ahonjwo aiga atĩ mũnene wa kanitha aiga Makenzi atĩ Makenzi nĩwe mũnene wao tena nĩ aroka gũkũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro Mohamed Wako augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana nĩkĩ mwĩrĩ ũyũ ũrekaga nyũmba-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ rĩothe. The report was made to police and we acted. Now the matter is under investigation by our DCI team. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.